Thegio, hajiho gulero othio, tago Virginia Sadala, haribarudha kaime na Sami K, natukinyiri ya dhae mwena kuta. Metabini ya kuyake gosho FM tui na Pastor Kefas, as usual, mudhi nya wasa thadi, tukoleto na topiki ya mwanya muno makili ya kumalire ya mwako iwaberi, na dina ma, na dina vete kia tetukiri kia topiki yono, kuri ya doigi muno mego koromo nete, fata wangusha ukire na gai. Dodo wako menyati, timu dungo the tu, wago wano kutora nake, na nikoli dikana, hemu dito asha madiri nake, actually ni mume Amerikia, ajona kenato dikagiri ya muno, na roiga kuwa jahali ya hati, ati deli ege hiti ya jira ni, ati yanga, kapiko dikana, nivejaga, wa duikima ke hiti ya jira li, hai, ajo kakuli ya raizia kudu kula ihu muno. Todo ni ndo wakiria fuatete ri ndonaga tangihitia ndiwo na hitia ni ndo wakiria ekororereirie oigaga acha maya no magalio maria makora mundu njirainye ino noyo ini karibu sana dikatanga thank you muna parodi yes nige kire na thayo na nige kimenyero ni ngai actually ntando amurio o mweru yes ni mweru muno na tugaga he kindu kimwe ndutaga ndo parodi tugaga tiriri bibilia ndongiona January yes Nukuthithi ni wa Biblia wande February. No omelio meri haore tago ke Biblia. Yes. Na ugithithi ni wa Biblia orere na kehibirania. Mweri ore uriganite na February. Witago mweri wa Ada. Ada. Ogerora Esther Keda muhariwe mwana wa igiri. Yes. Wa Ada. Na mweri wa Ada niguo Ayahudi mafagiru wa kuragwa ne Hamani. Na kende kamaroge. Toridhia kodugu wa zete mweri usio. Yes. Niguo Ayahudi mahaudi wa zema kuragwa. No kio kia gaike jiraga tiriri. Hedeo maari mwara guwari gaya keroni ya medha. Ngotia hane kirio guzoiri ya siyesi ilagia ni kuraga Ayahudi. Nesio siyo lakiru. Kogo gai yake garuania mwari yoyo. Na dinama mwari yoyo ore. Ore adho ilafu ageta re gai deoke garuania. Na nikioto ya aha. Yes. Wow, karibi sana. Thank you muno. Mwodo wagi gira kore ya Facebook nego tuona. Kore ya guwa farodhi wanda yu page. Na Kegosho FM Kenya page. Na eria giyoko tutaidhili ya ukoroge share video no. Na nitoe ya dune marathi na abere na wataidheka. Utile kitu kia gatalire ya mwodo frani ya taidheka niyo doa wego share video. Todo... Adra hope video show deni joka kushikira YouTube na ikoro he itekiri tena ukoge mbikiro kwa mudo gira kule YouTube ni alishionaga na dene shikira gai na correct format ati audio ni uli migu wa clear nige ya Facebook ni regi kagamuono uka hako njita nori udio ya audio area kafagai gira abisha na mudo wakaigu horo shuo di utekulegeka yes yes tokore tutukuto horo wadali legua na tukiona dali ditoranaga na guko dali ditoranaga na dali ile inge na tukisothirio ndocio na tukiona kana ka dali ile gaciaragwo gathamitie kanua nigetha geterere kena nyota kena kuhutira kwa mukira kuma kwa mamu wao nogo madiko mugite ari othe mahutagira na makanyotera uthingu ni makayurio na tukiona toroguo dali ile ditigagira makumbi actually adeta hinde akwe na makumbi ta macio tandu ni uyi gutoria makumbi na muthenya wa Juma farothi sothirio na tukiona tere deli ni menyaga mahinda maria yora ajira kogu onege heti ajira ni menyaga ni aheti ajira na tukiuga tutigithara utuge tutigothoma igore deli tao tukiona deli ni gweteto maita omero gweteto na mana na gaiwe mwenyewe akegere kania na deli na hena vasi gwada tuabetu thome thini wa dhama ikumina keda muharuenya dhama ikumina keda muharuenya madiko mwete inyue ene ni mweo neire orea dekire furuwa misi ona orea daha nire tadumo kuwete na madhagu madheli gemurehe harinie kogo gai ya nagaisire damo kuire na madhagu madheli gemurehe harinie kogo gai egere kanagia na deli na nikio tori haha omuothe torazi nabira kusothiria maodo madheli na tukiona teriri hayo domo twarikirie kuona na tukiona udomo wa fata muno igore deri ate ne menyaga hindi iria yo yenyewe ya hetia jira na tukiona uri menyaga hetia jira ri ne ritho riake kana ritho riayo ate ne iguaga mwena wathe wa ritho ri iguaga ruo tando ne ingikorwo ithiite mwena uri tagirire iguo ruo kamenya ai na kana hetetie hindi ya ruo ruri ithira ri ikamenya riu ne acoka jira ini na tukiona ona ithiwe ngai ri ni kuri njira hothagira nigetha
tuonie ni twahitia njira na muthenya wa Saturday ha tugicuthiria tukiona ngai ni ahuthagira kigo giake thru kigo giake ukamenya no wahitia njira tugicoka ninge tukiona toro uguo ngai ni ahuthagira andu ringi muciari wako no ahuthirwa na kunena hau keva si urathi tiwega tugicoka ninge tukiona ngai ni ahuthagira iroto kwaria na ringi andu no marigwo ni atia ngai ahuthagira iroto iroto ngai ni ahuthagira na na faruthi he na vasi na wigire ni 20 kire 20% hane ebure to ibirio gakete tamono na niko na hatu nyito wega muno iroto tugaga tiriri socio iroto ni ithatu ni kuri human spirit ni urotaga kumana na we mwenyewe kana subconscious soul uria we mwenyewe uria siria muno kana modo mario tindanagia na muno ni urotaga kumania na modo macio muno still ni kuri demonic dreams ni kuri iroto ciokaga kuma kwi maroho moru na ni kuri prophetic dreams ni kuri iroto cikoragwo cina message ya ngai na na for example hata kwi wadu maikwira ati ni ndirarotire ngeitwo ndano ni kuri mundu urotaga ugeitwo in fact ngori kana hindi mwesoso mwajirire we mwenyewe arotaga higo ciothe ku kwao ri kwa na maundu ma ugo na niwe watigiirwo ugo aturi ni aturiinitwo hindi yo mwetando augaga we mwenyewe fafo akiruto horo wogore niwe watumaga ukugira matumbi maciura akareheta ndu mamahuthikaga koguo hindire we mwenyewe ri arikirie fafo arikirie gukuware niwe wafatia tigirwo kiundu kiu no we darutire wira ucio koguo maraho macio ni mamukoraga utuku magoka nginya makageria gwika maundu moru nake makageria kumuingeria maundu ni moru niki ni tandu kuri andu magiagwo ni demonic dreams icio ni iroto ingika andu na hindi mwe maybe nturu cuthire na jiradi kumuno no ni kuri prophetic dreams iroto cia kiunabi odo ngai irenda kwaria na tukiuga ngai ni aragire tu na ndukana huthiririe kiroto kiria kiroka watakorotaga ringi winjaga utuku karigwo niki kiratoma ndoge ndote ndinjaga na nowega kumenya niki kiratoma roti uguo koguo iroto ngai ni ahuthagira koguo no akwaririe kiroto ona no enda gukania forothi guri ngwatanro fulani no enda gukania gutonana na mundu fulani aturi agikuonagia mundu fulani kana no ture urotaga ginyo kiria githeri he uri akimanishaga ginyo kiria githeri atire kindu makchore girota kiria githeri niko kiri orota kiri githe tondu nimenyete kuria githeri no ni kuri kuroto kiri githeri kona ni we na juku muno so ugukiri meaning iroto ni turi cuthiriria koguo tukiona ngai ni araiya kuhitukira iroto na nigetha turiki handa ihenya nigetha tucoke hari point we ge adari ri ni kuri njira ngi ngai ahuthagira kwaria ngai ni ahuthagira nabii ngai no ahuthire munabii gukwariria na mandiko mugete thiini wa Amosi ithatu muhari wa mugwanja gutiri undu ona umwe ngai ekaga ataririe ndugata yake ya munabii Amosi ithatu muhari wa mugwanja koguo ni kuri anabii ngai akurite na hafarothi ni wega tandu kwi andu ni njiu kuri andu marutanaga makuga anabii ni mathirire anabii matithirite na nimenyaga vasikaria mathomaga ni Luka 16:16 haria mandiko mugete ati watho na anabii makinyire nginya ha Johana mubatithania Lu matho magabasika makuga te gutiria na fi muthenya o muthi ni kuri anafi ngai arageria na no gakora na atiriri kwi ngorani ya anafi akirikanido kiria gikuru na akirikanido kiria keru aria magwetetwo makinyire nginya Johana mufatheni ari ni akirikanido kiria gikuru tando makinyire hau Jesu agiuka farothi ni amenya hede Jesu kire guthi mundu warathaga Ile Jesu ahujagia guti umuno fia twarathaga tando makinyire kuma Johana no Jesu nake akuari mariko mugete ari ukathi ni wa Efeso inyari akiheana anafi kugo kuri andu meheano ya unafi na ni marathaga kugo umuthe munafi no aririo no kiagukani akwire farothi ndu gekeu by the way tarake ngwi Sauru na Daudi ri by the way uri wehirie muno no ni Daudi no Daudi ni wa munafi akanio Erwo weko woneke woraga yuria niki woya mutumia yuria niki agathie na kahera na kahehejeka na kera mothani ni ma ni ndetikira ni jehetie akaigwa munafi no Sauru daiguaga munafi ero eterere ndukumugwanja ndakarute kigongona ndekuigwa munafi akaruta kigongona na ndetikiritie kuruta kigongona tandu igongona rietikiritie kurutwo ni muthinjiri ngai nowe ageka ndu tabatie tandu ndanaigwa munafi in fact ugithoma mandiko ero athie kwa mareki anine kindu ngiothe ndaninire etigirie ngombe ikeguika ikiania na agitigirie muthamaki wetagwo agagi no ririkane agagi no okire guciara jiniero jio ni okire guciara hamani
tado hamani okira guciarwo thini warainio yagagi kuonania konia ninite gutingionekire mundu wetagwo hamani no niki ndaiguira munafi na nikio sokire ngathie gucera mundu mugo tando ngiakuigwo munafi wikoraga kwa mundu mugo wikoraga kuria gutagireere na umuthio ni kuria na fia ngai tando ngai ni aragia kuhitukira anafi na umuthio no akwaririe kuhitukira ndugate ya ngai iria yamuritwo na wamurocio na thikiria faruthi kuga no waratha ti kuga no atuika mona fi he keheo gya kuratha he gift of prophecy entro so dira modo masimo the he gift of prophecy he keheo gya kuratha na he mona fi office of a prophet iyo ni tofauti muno na uko no waratha no urathe muthenya umwe to ni turona kiri uguo taru no na ungikanira na fi muno no ukore mwenye no aje kuratha no ti kuga mona fi na kuga tena warota kiroto ti kuga ti mona fi mona fi no ahothere ginya kiroto na ngai no muri ginya na kiroto no ti kuga no atuko mona fi entro so dira ndo cio kuguo jirenge ngai ahothagira uto ka niodo ne monafi na thini wa furori gutire furori utari monafi na thini wa kirekano kirekorori anafi nio matumagwo ginya gukania ginya anene athirikari makero mutige kio tando he monafi na haha ne hori ngituraga ingikoraga ringi ithwa hujine twenda kuingirana na mundu ma siasa muno tukarigano twitito twitanafi ya furori twitito to hujire ginya togore to moni jiruko na ona mora ndunge hota kumonia tando muhujia worire mbere matorite suko go gainia hothagira monafi na gatonie njira so njira we ngai hothagira gutwariria ngai ni ahothagira rwimbo ngai ni akwaririe kwitukira rwimbo no githoma thiini wa ayubu that five muharwe ikomi ayubu that five muharwe ikomi andiko mugite utukure ngai ni aragia na rwimbo koguo no wikore utuku ukiinirwo ukore ni rwigwa rwimbo na rwimbo rwa rwina ndumiriri tarwana ndanaigwa kihosti ginya ini haha mahakwira ni ginya rwimbo rwa ndiratunga ri ni kurota ndirirotaga kana ndirigweka ndirigwa rukeinwo thiini wakwa tando ngai no ahuthire rwimbo gukwareria onagwa na thio kanithaini uguthie tuhinyirikeire muini furani agoka akaina rwimbo ukigwa ngai ni ajareria kuhitukira rwimbo ru kuonania ngai ni aragia kuhitukira rwimbo jirwe ngifarothi ngai atwarageria ni njira ya maegani muno tando ngai ni aragia kuhitukira cioneke ngai no akwaririe kuhitukira kioneki kioneki nduri toro kiroto wi toro no kioneki nduri toro ni forothi ngaijiria kuhunjia ri donaga ni ndendete guthoma Revival Springs mono hindi iyo ciari ngumo muno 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 riu koguo ni ingionire Revival Springs haha mbere yakwa ina message koguo ngathoma hau ngihunjia koguo kiria ndirahunjiria andu ndathomaga hau mbere koguo hokaga magazini mbere yakwa akorwo ndenda kuhunjiga uria wendo mbona yandikitwo love na ngona vasisio the serial horocio nio na ndithomete vasisio no rigiri orenda thire ngurite ngai agithia anjaria na njira tofauti tofauti ndekenda kugwatiriri kwina andu ngai anaririe na kioneki atumwe komiri muharu wa ikomi na wa ikomi na mweri ni turona fetoro akiaririo na kioneki nayo no ngerekano umwe muno ya maundu maria ngai ara kugu no uthie nginya farafarini uguthiite farafarini wiwe ngai ni one ha hatality fi wona mbere yaku na kuma hau wone ngai agikwaririo ndu frani tando kioneki ndu fataraga gukoma nigetha warerio ona uthiite farafara ni waragerio tando ngai no agukanie kuhitukira kioneki jire we ngai ahuthagira nigetha tukanie ri na ni amaegania muno ri ndauga iroto ndauga cioneki ngai ni aragia kuhitukira roho mutheru wa ngai tondu ni kuri iheo cia roho koguo ni kuri andu marekeheo titaga word of knowledge kana word of wisdom word of wisdom ri ni aragia guri undu ugoka word of knowledge ri tondu ni kuri andu ngai ahete heano iyo ukona nginya mundu ni amenya mundu murwaru ona rigi no ugithie mundu uguo uigwite ingera thiini waku uri araigwa wanjia kuigwa ona no ukinje kahinda urore mundu uguo kiria giothe urahitukira uigwe ni wakimenya na nikio urona ni nginya kuri to kirekano kiria gikuru nginya kirekano kiria kieru ni kuri andu mena heano icio na ni ukoraga ngai ni ahuthagira roho mutheru wa ngai kuhitukira heyo icio gutwariria na tukamenya kana ni tuhetetie njira kana tutihetetie njira koguo kiheo kiu kia roho mutheru wa ngai ni njirenge ngai ahuthagira agatwariria njirenge barothi ngithi kuri kiri nigetha tuke hahage handariri ngai atwaragiria ri ni ya bata muno na niwega andu mamenye haha to cioneki to ki ngai ni aragia kuhitukira maundu maria urahitukira circumstances turu hende faro ogire thino watumwo ikumi na ithathatu muhari wa ithathatu akiuga ndathire kuhutia kuhunjia kundu gwetagwo Dalmatia kana Galatia no agitareria kiria giatumire athie hunjia Galatia ri thino wa Galatia inya muhari wa ikumi na inya mandiko mugite ni kurwararwarire
kugo kuria ndaga guthie in fact ukithoma hau gite tiriri ngai amukaniria guthie kuria ndaga guthie agithie garatia na njire ri okirire ni kurwara arorire arwarari akiremo ne guthie kondu fulani na tando ne remo ne guthie kondu fulani ri agithie garatia na kuba ni kuo ngai endaga athie hujia garatia foro ke ndaka hu akuga tiriri ngai ni anganirie guthie kondu fulani agituma njuke kuri nywa garatia de muhunjirie kugo kiundu kiria hitukire ira foro thide amakiri muno no mutumi omwe arukira jira tiriri athiaga wira na athiete wira ri agikinya jira agiciria sa akigwa tu acoke mucii akigwa pana akigwa pana ni gucoka mucii na agicoka mucii acoka mucii ri kube muthuru wake nenyure dawa anyo dawa amukora riu egitandaine ni gucaya racaya na akuba kirgo kube nikyo ngai akunyonithagia ndigathie wira nyambe joke aiguire kwenda gucoka na athie muthuruke by the way danagikua nera motoria thiftari na muthuri ucio arahona kugu nikuri maundu mokaga thutha woguo ri muthuri ucio nera nieraugira maundu maingi muno maria maratumagende kunywa dawa maria maratumagike maundu macio mothe tando kwi maundu mokaga ngai akamahuthira gukwariria ona gugithina ona ukiria ndu mahonokaga na magaje guthie kanitha ndu mathina maria mahithugira ukona ni ndagerera mathina frani no thuru mathina macio mothe ri ni madaithia kumenya ngai so kugu kuhitukira maundu kana circumstances iria mundu arahitukira ngai ni aragia kuhitukira maundu macio mothe njira rengi ngai aragia nayo nigetha ndikiriria ngai ni aragia kuhitukira mugambo wake audible voice no cio ni uticaga andu aingi hau kwanja ni hohoru thiini wa johana ikumi muhari ithatu nginya nyamari kumwite ngondu ciakwa ri ni ciguaga mugambo wakwa so agikorwo we we thiini wa kristo ni hotaga kudisan ucio ni mugambo wa ngai na no gabarobaro thitumenya atiriri ngai no aragia e thiini waku na ni aragia kumana na thiini koguo nigetha umuigue ni uigua mugambo kumana na thiini no uigua mugambo audible although andu aria ngai anahuthira ni moi muno audible voice dikoragwo i common dikore ko muri muno by the way tando ugeo koro we igwite ni danona mundu ukite na kanjira muhunje ndire hinga nduku fote nigetha ngai ajaririe no agekora mugambo ria ndanamenya mugambo wa ngai tando saitani ni hanana ngeta muraika wotheri na ni wega gukura na hindi ria ngai arari na mugambo wa ngai na mugambo wa ngai ndutumaga utukanirwo na ni tugire mandiko mugite tubatie guthima maroho mothe na kiugo giake koguo undu wothe uroka tubatie kuthima na kiugo kugo na tira ho thofaro thire icio ni njira oni ni dagweka ndo ni mbuga ni ndi dalili ni ngai ngeregie kwenda kumenya uri mundu ngeregie ni ngai akaremo farothi no na twathoma njira cigana haha iria ngai ahothagira gutwareria twa twahutia njira 10 na 2 iria ngai ahothagira gutwareria na njira ici 10 na 2 ri ndungikorwo utari na njira one mogu tire mundu utaragire ni ngai onao ni kuri atamenyaga ni aririo kugo mudu othe ni aragerio ni ngai niki ngai ni baba witu ungikara tena baba wangu atayo kwareria ati murimo gima baba dararia na mwenye ube mwe au kugo ngai ni aragerio mudu wo mudu wothe so iyo ni njira imwe icio ni njira igiri icio ni njira ikumi na igiri na kugo tugucuthagiria nderiora ni menyaga ati ni oras undu ki wa nderi na wabata muno nderi itanamba kwihoka yambaga kugeria it test before it trust itanehoka yambaga kugeria by the way nderi ikihika ndihikaga oro uguo nderi ya mwiritu yakinya ni kwendo ni nderi ya mwanake ndimite oro uguo nderi ya mwiritu ndi yumagwo thutha ni nderi nyingi muno guko nginya rierainä no ndiitikagira kwendo oro uguo mathi ungithie nginya ngugu urore nderi kiendo kana gio kinya ati ni commit wahota gutheka muno wahota kuona nginya uria ciambatanaga iguru ni githe menye iria kumihikia to menye turi cuthiriria nderi ndivucaga nderi ndivucaga ikona pati na umwe muturi-ini wayo ndiri pati na ingi by the way githoma maundu ma ndiri pati na ingi pati no yumwe ni faithful ni faithful piyo na no nyite itanetikira ukuhikira ni amba ukugeria na uria igeragia ni atiriri tau ndue haha hena nderi ya mwiritu na nderi ya mwanake na ya mwanake ni irenda kuhikia ni ya mwiritu uria ya mwiritu wikaga ithie ekoya kamuti
Eka batana ko igoro. Na we no tone na meda eka mitengeri igoro igatengeranagia atengerani rera ini. Eka thina kamutekare athina ko ikarekia thi. Na we ri amwana kiri gatanago no nginye tengerere kamutekare igatafire gatikagwe thi. Tando ya guithia kamuti ni aregwo. Nikega soka ikoya rige kamutekare ikareheru ikanyita. Ikabatia refo ya igoro gukira haria kwabatiti. Kabati igoro nigega karekia. Kwa inoya ya mwana kere ifati rorere nigethe kire ite imeka muti gatanago itengerere ithie tafere no ginye ko ikin no ginye ko ikin na gusuthirio wega muno na kamuti kare gatikagwe nitando kuri andu ginye omuthi maguithagia kamuti nikuri andu maguithagia kamuti ukana mundu cio ni ramuhokete no ni aguithia kamuti mundu cio ni resiriti no muthi na kihandu no ni aguithia kamuti by the way gutukaga tene kagogo maita tamatanda tukana manana ona kana ikumi Igadi yegini goro hado harai humuno ega karekia ru eno ya tafira ba saune yoko manya niogwo derie no rea mwana kena wehikie kuma haune hoye tekiraga kuhikio na kiri ya raide na doka uidi kamote na mene kekira tumaye koguo tado he deria sikagia tuwana No ginya sikaru tatwana toria kuboka. No ribito gatwana toria kuboka ri. Ni kana kare gakaruto gitaraini. Ni turi suthuri hau makiria. Gakaruto gitaraini gakarekererio gakagwathi. Gakithie kugwatheri ino ya jamba. No ginya tengere igatafire na madagu. Ko ai koni aguithirie kamuti no gikaguithia kana. Oi. Ko kire gitumaga yoneke ndingiguithia kana. Ni kwaga kuguithia kamuti. Nono ega kumanya faro dhikinyo mwodo wadhe watu dhikiriria. Ti mwodo wadhe. Wakwe hoko. Nono ega kumanya kana mwodo si yore. Ate ogelie mele ya kwe hoka. Yes. Hidhutu wa ba kwe hoka. Hidhutu wa hoka kakerea. na by the way, onakire guwa gai ya kire. Gai nige dha hote wetekiria ginya Ifrahimu li. Abira kogelie Ifrahimu. God does not tempt. Noni ya testaga Gai date mtaga yes. Noni ya testaga Haya Nikito kito watu kate gaiwe mwenye we date mtaga Noni ya testaga Gote mtire na kigirike minete to test for weakness Nekoda kumenya weakness ya kedu Tado kigo kiu hali ya kedu teto na kigirikire Muthigari wadha wa kigiriki agiaguli le rohi yoru weru Aba koro towara mwakine Nekada menye rohi yoru yari kana hena ado rutine kete Kana hena hadro ena weakness Aikia mwakine re Ona hadro rohi yoru ya Rora rutaka mwaki Akamenya rohi yoru ya rotige dhibara Rohata wa dhibara rutine ke Kogu akahora hora na anyudo Na nekada menye kana hena hadro rohi yoru ya nakarimare Agu agatele I'm tempting the sword Aikia mwakine Nekada menye kana hena hadro rohi yoru ya ena weakness Agu aga I'm tempting the sword That's the origin How neho kiu go go tempt ke umire na ke griki kogo nekio gaidage go tempt ake weakness ya kusiothe neyo hodho wakuothe kogo darafatara go tempt nani ya go testaga amenya tiriri imodo yone ya jihokete nani kifra humoru wa tiriri oya mwana waku uthio okirima ineke ya moraya umoru teigogona Eda kumenja Ifrahimu re tonde mahira mwanare ni ajihokete ati onangimurute igongona no ndumuhe mwanoge ni ajihokete ati mwanoyo no arute igongona na ariuke kogwo edaga go test Ibrahim na umuthi no wega kumenya tiriri ni utestaga ti mundu wothe farothi mungurute thinake biashara kwi mundu mungurute thinake biashara akoiye tando ndwabire ko mutest tana mo trust ohuka Othire. Hehele da hea niweka rogono hagi watiriri. Hena atumia ili maduko maugete. Na maduko maugete watiriri. Atumia ya kwari na angaraguthu inuwa furu wa Samaria. Tadobeni hadadi ni ya digisi ili tole ya Samaria. Inifakti maduko maugete kwa giri angaragu. Ginyado maare ya gamai. Yes. Madutura. Na maduko maugete kwari na angaragu ya kiyugo kia gai. Kana ya mogate. Na umothi yo mogate ne kiyugo kia gai. Na higo siyo the adoma agea kuru tuwa kiyo kia gai kuri gana ajirele ya agere hile. Kiri yagwe kaga adoma rea maimadi tura. Niki kata tumatuke farodhi adoma rea maimadi mbu dutura. Tando dutura ilo gamirio ni roho mwadhiru wa gai. Kogo matiere aga dutura. Matia togo ragio ni roho. Matia tekeraga kukuigeri ya dhini wa roho mwadhiru wa gai. Yasa umothi yo farodhi wa kuge koro kwe na beare. Jirele yomenya ago kwe na beare niki.
Ukoraga handu hari ogu ngo na tumaitwa mbe kamya na guko na mbia guko ngo wakora mayo mabia ko na mbi ko ngikora mayo mandu turukonanagia kure na ndutura no nirathire ndutura ndire hono ni thiu ko kuri mayo mandu tura ni andu makona experience mugwa ngai ni ahuthagira to hujagia to higaga so mena experiences ya tene no kwe na tumia eri na mariko mugita tirire makirikanira turi ya mwana omuthi waku na ni wako toka muri ya rucio na mariko mugite mutumio mwakiru oguo na makiria mwana wake no yoge gwakinya rucio kihitha wake Unu mudo tagi hokuo tandu murari kanirondo no rucio kagaruruka ni gukoragwo na andu tacio andu matagi hokuo ino menya mandiko mugite thino athamaki wa beri 13 ni kuri na mwana fi watumitwo kundu gwetagwo Betheli na umete in fact madiko mugite we mwenyewe aumete Juda agithie Betheli na gitumwo ku nigetha kore Jeroboam wathondekete kigongona gitari kia ngai na rutagira ngai ingi magongona na madiko mugite kundu kuu thiini wa itoro kwari na mwana fi wari mukuru no ndikana mwana fi ni ari totere ndukanaria kindu kundu kuu ona njireria wathira ndugacokereo no madiko mugite mwana fi mukuru akimuraca ngai ni anja muraika wa ngai ni anjereria anjira soke na tore irio mudoyo agitekia munafi mukuru masoka mari ari ngai agicoka ruwa kiari hasa kimura weno waga kunjigua wathie farafara ukuragwo ni muruthi athiri akirogwo ni muruthi agikua hau muruthi ukiroga mahau ona funde ria mukuite kiroga mahau na ndiareirwo andu moka makerora mundu mukuo muruthi na funda cirogamite tado ehokire mwana fi mukuru atambite kumugeria mande kumugite test every spirit timundu othe faruthi uri aragia no gakwira ndu fran no kamwetike timundu othe ri kwiraga tiri taru ira ndira mwimwiri twa ngira mwigwira tha ara njira he million mundu ngi ni mekuruta biashara e iratu akimunegera ngiri magana meri akiura nginya umuthe ndari amwona tado ni amwe hokeire besa umuthe ni kuri andu ingi mana tunywa besa tado mehoka mundu frani no mundu ri matina ba kugeria mata mwehokete ukona ndocio biashara ni yathira kana mundu cio ni atunyo indo murari murageraga indo muri monake no no amwe hokete muno no ndo amugeretie no deri de hokaga itageretie nige the hote kwihoka ya ba kugeria no ginyo hote gutafira kamuti na no wego menya farothi atiri mundu uri wi hokete ri ni aguithirie kamuti kana ndari aguithia oko ni aguithirie tiganake tando Tuna kiga ni ukiritu muno kuma ri. Na ndu mangimenya ugu nginya ndu mara mahikira kana ndu mara mahikia. Aiko ni mundu akuguithia kamuti. Ai. Ndu ri test ni wamenya ri ndu mahota wika nyingi. Ri ndu nao ni angi. Mundu hota wikithia mundu kiga ni ukiritu na koro ni wake. Akaamura. Na nikio na nikio heke ndu kimwe he point imu itanaria ha baruthia. Ngai ahothagira kwaria. Mariko mugite ngai ni ahuthagira gutwareria na thayo wake mariko mugite atiriri ati thayo wake ni gwatutongoragia na mariko still makugethini wa Filipinya ati ngori ni sito irigitagirwo ni thayo wake koguo hari ugite still no ginyo koni urathikiria ngai na ntona hejira cia ngai kwaria ko ngai ni okuthire thuru thayo wake wigwe mundu ucio ginyo mukeria na kinyo rigwa thayo wake ona thamiri yaku ni rigwithanio guo ona mundu uri ari kiuke ngai ri uri areka ri ni areka kuringana na kiugo to ningi umuthi ri he mutumia werigita kunjira atiriri akithia ni muhunjia andai mwiri to imono kumuno no ri wahikirie ri andari mono ku no ni ndamenyaga ni ngumucenjia na kiguira maikara ni kimiaka 10 na muthi ndari athikanitha ndari mono kumucenjia tondu menya auma muhonoku koguo uri ni muthuri ri na menya atiriri u ni agwa koguo ri ekumwitikiti kamwiri amwitikiti amwehoke taru ni agwa na haha niho thina ukagira na ningukani andu matuthikiriria ungikamenya ni rwahike mwiritu ndukanetikire mwehie nake utamuhikitie tondu niki mwehie nake utamuhikitie ri mundu ucio ndagakwehoka tacokera statement iyo ungikamenya ni rwahikia mundu kana ni mwanake wakuria no mugwe mehini nake umenye number 1 heke duke handikaga number 1 wathondeka sex order outside marriage na ote ono wekaria kogu mwahikania ri mundu yo no gakari mwahitania ni akadikanaga na mundu ri atwekirio tutahikanitie kogu no weke na mundu ngi oguo kogu angigakwihoka ni tandu oguo ni gu take time no menye mwehoko wathira ungigacoka ndusokaga na wiki imwe ni utikaga time ni utikaga time ani kyo rakora omuthe ginya hiko nyinge ni cio ritandwa ki mundu cio ni urare munde kumwehoka
na no wega kumenya atiriri mundu uyu ri itana mwetekeria besa itana muhikia ri ni ndamugeria wega ni ndamenya niwe ni ndathikiriria ngai wega ndamenya no wagireere deri ndihokaga itagereti ikai deri no ri duya drama isubi gu jamani na deri tika ni kirura guka ikai tura goriere ithi umuthi thio gogo video no rore deri uria mitaga uko ni kiubukania ikerekia kiria igitafira igicokia uguo ni gurutaga wira to no ginye test itana trust ni wekaga tika gode kie patika uno kawak dikushi kono kugo mundu akiuri ai pasta ginya hau no ha ko akire udana kwa maundu mabukire rike ngiye kuire kwanja o muthe niguo guthoku muno to ni juu cases iria mukoragwo nacio kwanja riu iria muri hagirwa hunji yes riu ni icio yes kapatika wa gweta yes ira dira dira kana mutumia actually ajigwire ha metaboini na arajira we mwenyewe ri akoretwo kwina maroho mathia thini wake na riu undu ria family akihikio ni muthiru wake ri ndamenyaga arahikio wa gatatu ereto ni didioge we nowe no hika ni gome nyakube de wagata tu mudo na tigeze atirire kigo ke ni didioge we nowe ni kigo ke agu ni gukoge ge ke gwe tota thina wa ki mahuru rugo hakere ginya mudo gwe rigeta ko ria thimu akajira muhujia niye torona ni baide magasamania ore adu mathia muri momo gasamania na mudo murimo na masamania na mudo murimo ri nduramenya kanere mutumia guku kugo agakwira wende da ukuhikia na makahikania na makagia mwana no magia mwana ri akasoka kuria rise ati uyu ri e mutumia Kenya tatajira tiriri mudo ucio no ndi mugire mwana nake ndunaba gutuirie wega na kumenya wega uingira hau kugo no wega ukingira handu ri ni uhatuiritie wega kana ne wigere biashara ine kuma haure muturu wa kuothoke deli deli de hokaga tagereti it test before it trust na tareketa do follow the mother de nakwari modu mere madari yes ayo ndunge wa deli deli ngirwara ituge deli ni arwara yethaga handu hena higa igathiga komere higa riu hedi akwena riwa miruri ya riwa ri igetekiria imisine yasino ne meri one mururi ya riwa mwiri ri ugu niguo honaga acho odeli meke dishira bio deli no igirwara yethaga higaini gathigaini to nemenyaga ndi muru ndirafatana number 1 je thiga niki tado kristo higa Rigana madako mugete thini wa Isiraeli kuria weruini. Ihiga ria maumaga thutha. Ria thiare maumete thutha. In fact madako mugete the rock was following them. Ko ihiga ria Musa aligire. Me kuria Refdim. Madako mugete wega muno ria maumaga thutha. Na no ri ihiga riri eri twariri ari aririe. Na handu hakuria riria kiriringa ringi. Kugu ni kuonania atiriri oragire Kristo maita meri. Na nikia takinyire ruru wa kanani tondu ihiga ruri Kristo koguo deri niyo igwetha ihiga na nitu wacuthia twone nginya hari akagitara tondu yakaga hari hena ihiga handu hena ihiga nitukacuthiria na mugongo wayo iroragi igiaka mugongo wayo iroragi ihigaini tukacuthiria maundu macio mothe so koguo deri ri nigetha yarwara nigetha hone ri yethaga ihiga niki tondu ithuothe twahona tubatiu kumenya Kristo na take gothe give all this ngai atana tu atanarihira mehia maitu ambire kurihira mirimo mbere ya mehia musara wawe hia yes. Nige kuo farodi musara wawe hia tikohera meguo asa musara wawe hia ti ubori musara wawe hia nige kuo kogo nige dawe hia urehero no ginya Kristo age akwire no riri tuti honaga nige kuo kya Jesu asa tuhonagio ni mitunda ya Jesu na Jesu ahurirwo mitunda mbere ya gikuo kuonani atiriri areheire mirimo bere amehia konania warwarari ufatie komenya ihigari ha Kristo na niyo warihire mirimo yothe na gutirio murimo Jesu atariheire na gutira makania murimo hana atia ni wega komenya ihigari ha deri arwarethaga ihiga na yo warwarari onatiga gwetha andu aba wethe Kristo tando noe urihire honio mitunda iria hurirwo ri iboko iria hurirwo in fact horona giboko kina njaga kenda konania ahorwo kemwe cia korogwo cikenda na ogifoko kina njaga hari arikiari na gacuma na kahiga na kahindi
kogo ago thoguo keu magana nyama in fact ni madiko mugeta ni ugia tarire mahinde ma Jesu ni uri ahorirwo mahinde ni ugia tarire rimwe meri matatu tando nyama sio the ni siumete ciana thutha in fact ni madiko mugeta dogia mumenyire uri ahanaga tando are disfigured ni athukagetio ni tando wa kuhorwo na ahorirwo nigetha tuhonage na ginya mundu othe ratuthikiria na ni murwaru dai sire ke nguire mitunda ya Jesu ni tuhonagia na nikio tufaraga Jesu ono korwo turi arwaru tufaraga Jesu Fredin toro kahata sothiria mutumio aurite dakame miaka 12 ando ni kumuthoma mamuthomaga na nake kuire na eto ne ni tu muno ei mutumio ari no guori ithi wiri uri Jesu ri mandiko maugite wega muno athiria kehutia actually ne je vashonige imwe siugite gisuri no the right word ne siohe kogu ahutirie siohe cia nguo ya Jesu na forothi heda turi kohane de koni ahut siohe cia thiria cia ri nguo ya Jesu cia ri that na ini otore mahoro make mari ni goka u prufira haha na prufira mudo wa tu digeria uria cia ri that na ini kogu ahutirie otore mahoro mari that na ini siohe iria ciarĩ thate na ini he ũndũ makundo mohagwo thĩinĩ wa ciohe na he ũndũ ciarigicagĩrio marigica marĩa marĩ thate nĩ koguo harĩa ahutirie rĩ nĩ handũ hena marigica thate na ini koguo ahutirie o ta ũrĩa mahũra thate na ini akĩhona nĩkĩ tondũ thĩinĩ wa maraka inya mandĩko mogĩtĩte mũharĩ wigĩrĩ atĩ nacio nguo-inĩ cia Jesu the son of righteousness rĩ nguo-inĩ yake wings ciake icũrĩ-inĩ ciake agakuo ũhonio kogo kwari kurathe nguo-inĩ gwakona ũhonio kogo ahutia ahutirie ona fi uria kwarathitwo akihona na umuthi mundu wothe ratuthikiriria gutira makania murimo ra magio kaida kigana atia kindu kia mbere ihigari ni rihire undu wa kere ri reke riwa in fact madiko mugite nto asothiria makiria Psalms 84 madiko mugite nake ngai ni riwa gai ni riwa kogo na kiria gitumaga ndari hone ni miruriria kamucina reke tu mwathani akwarire utheri wake wako oguorio wa ngai wori akite mutharafaini wa kuhutia ukahona wamenya ndufati kugio ni mirimu tareke guthikie farothi andu uria mari 10 mari na maguri mari kumugite mari arume na hane ha makagie muno tondu matiari atumia uni saitani wenda kunina arume aitore igima arume 10 mangirora magwatia na matatu ne mahikanitie ina mena atumia na rafu wage ya mago menya ofati ukira nguo ndaruka nguo nokore na thuti ugate nguo yo ugayo kaya ndaru niguo mandiko mugitithi no mondo marawi ofati ugaroire mago ikire nguo ndaruka ngu rafu ndoka sandure njwire no thiye we hubirite kanwa ukiugaga nie ndina thahu wanirire nguo so na mare ru maiko mare na mago no hindiria maiguire Jesu ni arahituka kire kigenegene ati Jesu ahitukire njirire maikaraga tando ando matige tukanire nao no Jesu ni athire ginya haria mari tando ando no makumene na ando no makunyarare no ngai gukore ginya haria uri ando no maguteyaneria ando magutige ando makwaragiriria no ngai ndahana mundu na ngai ndaragiriria ando tori ando mararagiriria ando agira hau makira Jesu tuigwira tha meharaihu mari kumugite thiei muyonanie kumu the jerga tia honu na makiru thi moyo na nie bariko mugite mejira ini makihona mejira ini tando ngai witu ri ni ngai honanagia na mundu wothe ratuthikiriria the icio noko ni murwaru ri faruthi ri ni ajie gukira na ajie guthie aikoro ya majirie guthie matare honu magithie kuyonania ni ajie kubora ri muhonu tando rurimi ru na hinya in fact mari kumugite rurimi ni karamu kogwo hingo ciothe waria ni kwandika wandikaga ajie kuga ndi muhonu ikarewe higa na wajie gucuthiriria ngai wone ni magai ni mani atumire Jesu oke ahuro ni tando murimo wakwa na nigetha hone malaria nigetha hone ulcers nigetha hone asthma na witiki otoguo derie thia higaini miruri iria kamihonia onake mundu ratuthikiriria ni tando wa mwathani no guori wake onake ni muhonu deri ni guwekaga ah mundu ratuthikiriria <tiri. laughs> Ati barothi andu aya makiambire gucheka gucoka makihonoka he utumite kwa magodra jet ake nyone hau ati ni ya mutumio mwetu hau ati ni ndo ni jure haka ndo ingi yeah ege baro tutinero atiriri tutinero ati wajie tando tamuhikiti ambe wabe ati wehie nake acha torekanira atiriri nigetho hota kuhoka mundu nginyo menya atiriri mundu uyu ri for example turu kwe andu me maitikio frani ukora mundu ucio tikititi ndangithithi tari
na wanaona ginya tugitangathirwo tukirwo ginya ati gandu frani matiria thithi no gumenye iwitikio wakio hana ati niuriganite na kiwo ona mithiri yake niuriganite na kiwo turari uhoro wa gutesti ugo no ti gukungi gukungiri no ginya turika tugitire undu wothe ureka no ginya ngirigana na kiwo ugo I call ndori mwitikirie kiwoini na ndori ndokari gano friend turari ha uhoro wa so ties tando umuthi ungihitia ukona mundu na wiingiri mehini nake kana mwiritu na wage kumuhikia ninge woyo ngi ukona so ties Konani ogikoro we na ndugu cia andu atano. Andu mahikirie na mugikamehia nao. Konani we na so tie cia andu atano. Ogicoko hikanie na ndu burikite so tie siria we na nana nyumba. Andu hana deli. Ile basi. Deli inomwe. Inomwe. Hani mundu asi ndu ni nyoni. Bei to aso diriya ado mama ke mono horwa diriyo mono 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 we tawo deli hana deli wisi to kohoya to dina mata maite na mathira ndo na mathama cio mahanyuka mono mono kwa mathengera mono muthi ndo ndo ngimakiuga githomo kiu nikio kiagireyo muthi uyu ando mahio githomo takiu niguo nema tie kuheo maduwido ando ngi mata ina njira ando mathomithio mamenye kiugo nema niguo tureka yes ya Hey. Ndore kireria niguo nigetha we Marocia namwaga. Ni mwaga mono. Moro ni hana ndari. Wana ndari. Tia kwirwa ati we tukitie ngania. Na corona uyu tukia nda. How did you dey go bale ha go dadu? Ewa na bomu. Eh ndari ni amutumi omwe. Eh Na muthuri uwe ei bas keto uwe ni turagutia mwathani ni turagucokeria ngatho tando we uri mutugi na we muigwatha ni uraturuta iguri ndari mwathani na ni turona uri ndari yekaga ya tura mwathani ati ni aba kugeria tane hoka na tone kora magiriini andu angi baba tugakora ona ni matuingeria morito ini toto tiramenyetu ri mahana no kumuthi ni twamenya kiwa gia kundu ri madiko makumarawa ni kwina andu muthamaki na gimatuthikiria ni arwaru na watura ndaririe gahigaini igetera miruri ario ni githe hone na ni muthamaki ndario honio kuri andu othe maratuthikiriria kuri andu othe muthamaki wa thayo makomete gitandaini kuri andu othe muthamaki thaici marwarite ndario honio ari mabite maguru majie kuhona ari anda cio cina thina majie kuhona ari muthamaki mena riporti dito ona mareiro matingihona wewe makiria ya riporti ciothe ari muthamaki marona makinyita muthio ona mareciria kwiyuraga ndaria kumaru matigukua ona ri mana tunyo besa ciao ari muthamaki andu manarona besa ciao wewe ngai wa ihinda ringi wi ngai wekaga maundu manene wi ngai werohagia wi ngai ucokagia idirio ciothe irito na miakere othe rito ni memenyi mwathani ndaria hinya waku ndaria hoti ari matai na hinya magie hinya ari matai na thayo magie na thayo hotanira andu waku mwathani na kuma riu uhonio niguo ratherera kuma riu maundu ma andu aya no wa maseje no wa magarura thaini ya wari twa Jesu Kristo hana utetikia amen hey ndema na matisho kwa jahau twale kina hore mwagani falo di ne gulu tile kuhana ta deli mwagani hau mwisho iniri deli yo nayo deli serious uwe wago ide kabote ni ugwo Eh, jeve ida give lo makeria. Porque tu masha wa taxi fine. De give no Judith Joyas na de give no. Ali amara toma de meli goko. Gafago tokia deli. Niguo. Dona mudo gikara wega ta deli ri. Yes. Dakaga moyo. Ani uguo ni uguo. No ni uguo. Todo deli ni onekana ni nyoni mwe. Mithire ayo ingihotwo ni nyoni nyinge yes yes na ndirona inyoni itengetwo ni iria ingi ni undu wa mirugamo ina mirugamo yayo mirugamo very strict dalidire ho gukendia wi nyoni iri ingi dalidire ho ati guthia magongona mothe dalidire hamiona be ikoro guthia na dalidire ingi by the way farodi tokiso dio tokirikie ya 22 ri Ado makoga niye dideri. Eti hana. Kana ni kuhana. Makoga niye dideri. Kwa lu niye dideri. Okay.
Next week, I'm going to go to YouTube. Yes. Ah, mwisho horo. Ah, ah. Kolo wali kedu kiri adu, kana mudu uri adu magiriri ya gukoro mahana. Ah, nima. Yes. Nima. Ah, nabaya kwa adhimu ni 0726 511-792. 0726-511-792. Tako Pastor Kevas, goroga kore sisi edadora, hali ya tu, phase 2, okay. Wakira adadora sakodera hauri. Yeah. Stage jini ya junction ya cinema. Right. Oh, how? Mm. Na Monday is another stage. Hey. Tutikiri hala nchawa. Okay. Yureka. Wow. Yes.